Gibarua gĩa gũtigĩrĩra arutwo matinananga mahinda mao ma gũthoma rĩrĩ marĩ mĩciĩ kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ kĩritũ gũkinyanĩrio kũndũ kũmwe, rĩendekithia rĩa kũrũmĩrĩra mathomo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria gũgĩtiga ingĩ nduma-inĩ. Kuma rĩrĩa gĩthomo kĩarũgamirio, cukuru imwe nĩciarĩire mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arutwo gũtwarithia gĩthomo na mbere kũhĩtũkĩra mĩtambo ngũrani. Ĩndĩ icigo-inĩ imwe ũndũ ũyũ nĩwaremire, na Kajiado nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Tusaidie hao watoto. Hizo mimba za utotoni zikome kabisa. Ukeketaji pia ukome kabisa. Tasi tunaenda chini, si hata hakuna mtu mmoja mwenye angeweza kuja hata kutufungulia at least hata kama ni TV tusome, hata kama ni simu moja tusome, hata si angalau kama children home. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine no ũrĩithia, ihinda rĩrĩa arutwo marĩ mĩciĩ marahũthĩrwo kũrĩithia mahiũ, kũrĩa maratera ihinda inene rĩrĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ mbuku-inĩ. Gatuzi lile Kajiado lina ni sehemu kame kidogo, na tukijaribu kulinganisha watoto pengine katika sehemu zingine, utakuta kwamba watoto hawa wana changamoto kidogo. Kwanza wakazi wa hapa wanategemea ufugaji, kwa hivyo unakuta kwamba kipato ni kidogo tukilinganisha na pengine sehemu nyingine. Itora rĩa Inkinya nĩ cigĩrĩrĩinĩ ciarĩo, arutwo mahetwo ũteithio wa thimũ na internet kũmateithĩrĩria gũkinyĩra makinya marĩa mambĩrĩirie gũthoma marĩ mĩciĩ. Tulikuwa pia si tunatamani kusoma kama watoto wengine, lakini sasa juu tumepata hizi masimu, tutazitumia vizuri, tutasoma at least pia sisi KCP kikuja pia sisi tujue tu tunaweza faulu. Tumekuja kugundua kwamba hawa watoto bado watafanyiwa mtihani ule tu na watoto wengine wote wa Kenya, na tumekuja kuona kwamba watoto wengine wako na laptops, wengine wako na simu za mkono, na wanaweza hata wako na runinga nyumbani, na wanaweza kujifanyia masomo haya, na wanaweza kusoma pamoja na walimu wao. Arutani ni mabĩtie kwĩrutĩra kũheana gĩthomo gĩkĩ hatarĩ marĩhi mwena ũyũ, makiuga wagi wa indo ici nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kaunti-inĩ cia Maathai. Tukipatikana ameangalia pornography tunakunyang'anya simu. Tumekubaliana? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.